Ni mehariria mamuthia magikundi kia Large Kenya tauni-ini ya Nyahururu mbere ya kwambika thabari kwambata kirima kia Mount Kenya. Kuringana na amemba a gikundi giki, itanya inene ria kwambika thabari ino ni kungania muigana wa ciringi mirioni 7 iria ikuhuthika kwambiriria tabarira mwanya mwanya cia guteithia andu aria mari mawathe. Tukoretwo tugika mazoezi maingi kuma mweri wa kanana, tugathie mwena wa Thubukia haria shrine, tugaikoroka tugathi Kirurumo, na ikoretwo uri wira utari muhuthu na but we are up to the challenge. Imwe cia tabarira iria gikundi giki gitanyite kwambiriria ni urithia wa nguku, kugura mashini cia kuhuragira andu nguo, o undu umwe na kugura mashini cia guthondeka indo ta migate. Mayurito ni gikeno, amemba a gikundi giki maugite mari na mwihoko wa gukinyaniria itanya riri, kuona gukinyiria riu ni mahotete kungania muigana wa ciringi mirioni 1.2. Paul Dirago ni umwe wa aria mari na wathe wa meciria na uria ukenereire ndeto ino, kuria aratariria uria megukorwo makigunika kwambata kirima kia Mount Kenya. Turabatara uteithio wa kirio wa mashini ya kuhura nguo nigetha tugakorwo tukiona customer kuhurira. Ni kiroto gitu ati through workshop icio tukuhota kuonania iheo cia andu aria mena mawathe na maundu maria mangihota gwika tondu ni maingi. Na kuona ni undu uri na kiriga uria andu aria mari na mawathe ta maya mangiambata kirima kia Mount Kenya, aria marugamiriire maugite mari na indo iria irabatarania na kuria magayanitio kuona ti othe mangihota gutiriha thabari ino. Twina kirigiro kiingi ati gutio no mwe witu ukuremererwo, no tuguthie turi ithuothe na tuhoe Ngai ahote gutuhotithia tukinya kuria lenana. Handũ-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadura.